Ngayana nehe na ndikwenda kumuharugano rukirite oguo na ndikuraihia gukira oguo tone ndamwira njukire guthika baba na ndikataga muno ngita wa Samuel John tonda hairwo rutha ruu ni mutungatiri na kuma Samuel akua ndina miaka 20 netano na ndionete mundu ungi wa kwitania nake tiga Samuel John wathani arogocwo kuoguo nikio njukire guthika baba to ni ahaire ritwa ria goro na Samuel John akendigira iheo cia magegania inyue aria Joel tondu ni watigirwo mutumia uyu ona we nyahururu gwitu urumbuia mutumia uyu muno aria nyuku aria ndatigeirwo nio matumaga ngakinyaga na hinya to maheaga irio ngaria ngahuna muhonia mutumia uyu na andu aria angi mweguku mutigeirwo amanyina manyu na mugatigirwo amathoguo honiai aciari anyu mugia na kirathimo kia Ngai.